Gikuyu ini thutha wa imwana kuruga ndaraca ya uhinginya wanake ine igongona ra ithemba rĩa tabanagio gũcokeria aciari ngatho nĩ wĩrutĩri wao harĩ kũrera kĩhĩnginya gĩa gĩkaigana. Igongona rĩrĩ rĩa tabanagio kĩmwana kĩaruo na kĩomia nguraro rĩkĩrehe hamwe mũhĩrĩga arata na andũ a itũũra gũkũngũĩra ũhotani wakĩo. Itũũra-inĩ rĩa Kanjuku mambura ma gũkũngũĩra kũrua na kũhona kwa mbũrũmwaũra kũratũcorera mbica ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũrĩa wonekete gũtirikwo nĩ andũ a nyũmba. Ena nyama ĩ haha na nyama ĩno ĩrĩagwo nĩ mũtiri wa mwana. Nyama ĩno ĩrĩagwo nĩ mũtiri wa mwana, koguo mũtiri ndagĩka mũthia rĩthiĩ na nyama ĩrĩkũ? Kũringana na mũirũrĩ wa mũrori ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũtongoria wa igongona rĩrĩ, igongona rĩrĩ rĩtabanagio nĩ mama wa kĩmwana agĩthembera ithe wao nĩ gũkinyũkithia kĩhĩĩ gĩake wega mũtũrĩre-inĩ. Nĩ kũgeria tũrageria gwetha Gĩkũyũ na gũkĩenjera gũcokia rũĩ harĩa rwarĩ, gũcokia rũĩ mũkaro, na nĩ wĩra mũritũ gũcokia rũĩ rũrũ harĩa rwagĩrĩire, na tũkũrũcokia nginya na ciana iria twĩnacio, nginya na ciana ici nini citũ cia tũhĩĩ, nĩgetha imenye rũciũ rwitũ rwĩha. Nĩ igongona rĩtabanagio na nyama ya gĩthũri ĩrĩa kaingĩ ĩrĩagwo nĩ kĩmwana na aciari ake arĩ njĩra ya kũmanyitithania. Mũtiri wake akĩheo nyama ya kĩĩga ĩrĩa magayanaga na anake a rika rĩake ĩrĩ ta njĩra ya kũnyita kiumĩri ũgeni wanake-inĩ. Thutha wa kũrathimwo nĩ aciari na mũhĩrĩga, mwanake acokaga gũtugwo na iheo kĩmumu akĩamũkĩra motaro ma gũtĩa aciari na gũikara mũtũrĩre mwega. Atĩa aciari tondũ nĩjũĩ nĩegũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩa form 1 tũngĩkena mũthenya ũcio ũngĩ tũngĩũka tũgĩcerekea thũmbĩ kana itiguo, koguo thiĩ athome tũrehere thũmbĩ itũra rĩrĩ. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, mũmbunge wa tene wa Gatũndũ ya Rũgongo Kĩgonjenga ahoete kanitha gũtigĩra athuri a kĩama kĩa maũruithia wa ihĩĩ, akĩmĩhoya kũhĩmbĩria wĩra wa kũmataara na kũmathomithia ũhoro wa Ngai. Kĩrĩma Akristo, kĩrĩma athuri a kĩama kĩama, athuri na atumia, tũnyitane nĩgetha tũtetere kamweke gaitũ na space itũ harĩ bũrũri wa Kenya. Oho Kĩgwa ahoete mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũnyitithania gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ gĩakenera thirikari ĩrĩa macagũrire. Tondũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, nyitithania Akristo, kĩama kĩama na andũ othe kĩrĩma kĩarie na mũgambo ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kanjuku Gatũndũ ya Rũgongo kauntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Nĩ ũkwamũkĩra gĩthũri-inĩ gĩakwa.